Ungegura no tugagicokeria mwathani ngatho yes ni tondu wa riri no wona ni turaricia Kabeni by the way hau ni haraga guteithiriria mundu urathi na mbere na kuria cia Kabeni we cioka ri ndukego wambiririe kuga ati ni ndikurenga tondu ya thurang'ania we ingikuja kura we warengerwo muturi ndurie eria urakimenya ugathura na thaa icio ri nduri kura unakura bila kula na utikiru kiruta kiu tomaga ndu matige guthakira andu aria angi na he M.C.A wa kundu andu ake ago Kabeni na Ihee na itire kura ndu Ihee cia mwira mundu nowe mugithi ihurite Ihee aho tiri undu ungi umuthe akiri tariki 30 mweri wa gatandatũ mwaka naguo wa 2022 tugicokeria Ngai ngatho muno makiria guko niguo thagire radio for the way bebe tabarana the kiroko twa kunyita ugeni muno makiria thii na mbere na kureka gucena no comment tuteithiriria hau uguo share comment no like hau na nitugigwa tugikenete muno makiria muthenya umuthe twina maundu maingi no nitugukorwo tugikimarora ninge tukimanuanya mu mugaciko wa bare yakite na hindi ciothe kuri thayo kana gutari njiragia cia thayo ni nani ngagetwo DPP na rika na ngwiraga atiriri ati ni urona haha ri ni founder member wa kanitha ya Friends of Judas Ministry tuhunjagia rimwe mwaka na sadaka tukaruta o muthenya ati ukoragwo we founder member wa Friends of Judas Ministry iyo ni kanitha Friends of Judas Ministry Judas Ministry na ni urona haha no ni riri ndetheire Solomon atumia koguo wewe hau na ni urenda mundu ri no arie na nie wewe we okire na igana ni ere no mnya kwiragwo atiriri ndugeke uri kana kwiragwo mobi arugaga na ngio thank you mobi arugaga na ngio ruri ngakimera atiriri hau na ni urenda mundu ri ni ndetheire Solomon na no ari na atumia igana we ari na atumia Kiambu county ri atumia othe mangere okorwo we Solomon ri atumia othe mangere yaku othe nginya muratha na no ngari ungiri na opposition nyumba